Uma muthenya wa gukungwira wendo thĩ ng'ima na akenya matinatigwo na thutha, amwe ao magikira nguo cia rangi mutune uri ukoragwo uri kionereria kia wendo. Ndiwaya ni undu ninyona ni mwega wa wendo na niguo ndikarage na andu nginyagia kakena. Thĩinĩ wa tauni ya Nairobi andu matiganite ni magire na kamweke ga kugurira aria mendete mahua na indo ingĩ ngũrani. Mundu ni agirire gwikira mwendo wake kaundu kega na kaundu arionaga to tuge no ihwa itheri no mwethere ona kanyamu kange gutura onete. Muingi uria tukorwo tugicemania nao ni makorirwo magitariria njira citiganite iria makoragwo magikungwira muthenya uyu wa Valentine naguo. Ni muthenya wakwa wa Valentine ya tugakungwira na mutumia tugakiona uria maundu megoikara. How I take Valentine's Day is a day for loved ones to show their other loved ones that they love them through flowers and gifts, like what I'm carrying, like cupcakes and such. Na muthenya wa Valentine ni muthenya wa wendo na andu ni magirire kwendana na mahua monagiriria wendo ni kionereria kia wendo na ugurire mwendo waku mahua kana ugurirwo mahua ni uiguaga wega na ni uiguaga wi mwende. Niĩ nĩ ngwenda kwendithĩria mwendo wakwa Valentine njega na kana gakwa kamwe getagwo Terick Maina o harĩa marĩ ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na magĩe na Valentine njega. To ũguo tu kuona amwe a atongoria arĩa tũkorwo tũgĩcemania nao kũrĩa nĩ hamwe na mũjumbe wa Kariobangi North Maina Njoka na mũrunawe wa Huruma nĩwe David Okello nĩ matũgĩrĩtie mũthenya ũyũ na njĩra nene gũkũ makĩendekithia arĩa mendete Valentine njega. Kwa majina ni Julius Maina Njoka, MCA Kariobangi North. Mimi kama MCA wa Kariobangi North ningependa kuambiwa na Kariobangi na wapenda na waheshimu na nazidi kuwapenda sababu ya kuniamini na kunipatia hichi kiti niweze kuwafanyia kazi. Pia ningependa kuambia tuishi na umoja sababu umoja ni nguvu. And to my family, to my wife Mama Kelsey, I love you. Happy Valentine's. My name is David Okello, MCA Huruma Ward. I want to wish all the ladies and men in Huruma a happy Valentine. They should enjoy, they should take care of themselves while enjoying, and that is all what I can tell them. They are my good people. We will continue. For those who need flowers, I can organize for them. I'm going to organize for 5 ladies and 5 men flowers. I don't think whether this thing is for men only, ladies only, but it is also for men. Gukiri uguo kuri na aria ningi monekanite kwaga gukurana muthenya uyu. I take it as a normal day. Venye watu wana exaggerate, so nimetoka class niende ncheze game, call it a day. Kiharo-ini kia Uhuru Park guku mucii munene wa Nairobi aria mendanite eri kwa eri moima guku kwa wingi gukungwira muthenya uyu. Andu othe mendane twaguteithanĩte na muthuri wakwa. Ibuku ria Ngai riugaga wendo ni rĩathani rĩa kerĩ kuma kũrĩ Ngai na rĩrĩa mũndũ akwendete ngoro yaku ĩiguaga ĩiganĩire. Nĩ maoni matiganĩte ma mũingĩ makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mũthenya ũyũ mũnene wa Valentine. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩrĩ thĩinĩ wa taũni nene ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Eko utio utetio, aria utagio Gĩtũmi mũthaka, wena indo ciothe nyendaga Ndagĩtarĩ wa mũrimũ wakwa nĩwe